Atongoria arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ matongoretio nĩ Speaker wa mbunge ya Senate Amason Kingi nĩ mateteire mũtaratara wa magoti ma thirikari, akiuga gũtirĩ na njĩra ĩngĩ ya kũnyihia ngombo cia thirikari ya hau kabere. Fighting the president in the event that he fails, but we know he won't fail because God is with us. But in the event that he fails, wao vizazi vyao na vizazi vinavyokuja baada ya vizazi vyao hawajui kwamba wataangamia. Kenya kusonga mbele itagharimu kila Mkenya kutoa mchango wake. Tusiwe tu ni mtu wa kulalamika, mbona haijafanyika, mbona hii. Wewe pia ujiulize mchango wangu kwa hii harakati yote ni gani? Ngiribotera Kameme TV rĩtwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Nini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ anyũrũrĩtie ndereti ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya nũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩnengerwo mũthĩgi wa gũtongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya, akiuga we ndarĩ na bata na gĩturwa kĩu. O kahinda-inĩ o kau gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩeranĩire nĩekũrutithania wĩra na mbunge ya kaunti ĩyo kũnina ndũgamano iria ikoretwo ho gatagatĩ gake na arũgamĩrĩri a wodi. Rĩrĩ ndereti ya nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ na mũthĩgi wa gũtongoria mũingĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩũteti ĩrathiĩ na mbere. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ anyũrũrĩtie ndereti ĩno. Akiaria kanitha-inĩ wa ACK Kiambu, Gachagua augĩte we ndarĩ na bata na gũtuĩka mũtongoria wa gĩcigo. I have no time for that kingship nonsense. Sina hiyo time because mimi niko busy, I'm too busy that I can hardly cope. Gachagua augĩte rĩtana rĩake rĩa kũria mũingĩ wa kĩrĩmo nyitane gĩũteti-inĩ rĩataurirwo rĩa gũtarĩ nĩ andũ amwe magĩciria arenda atuĩke mũtongoria wa gĩũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, rwakĩmenereria arĩa maratwarithia ndereti ĩno na mbere. So I want to say that debate should come to an end. Let those who want to get that position waendelee. Sisi tukae na rais tumsaidie, tujenge Kenya na tushughulikie yale maneno ambayo itasaidia wananchi, because it is important that we do so. Gachagua nĩ athiĩte na mbere gũteterithia ta mũnini wa president arĩ na mawĩra kĩondori ta marĩa athukĩirwo nĩ president na akaheo ũhoti wothe ũrĩa arabatara wa gũkinyanĩria maũndũ macio, arĩ nĩ hamwe na kũriũkia honge cia ũrĩmi wa macani, kahũa na iria. People want to be trivial because they want to look for issues where there are none. I am Deputy President for the Republic of Kenya. I assist the president to run the country. I have no time or desire to aspire for any other office because ile kazi mimi nimepewa na rais Bishop, my day starts at 5 and ends at midnight. O kahinda-inĩ o kau gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩeranĩire kũnyitanĩra na mbunge ya kaunti ĩyo nĩguo gũkinyanĩria ciĩranĩro iria meranĩire kũrĩ mũingĩ wa Kiambu. Agĩkindĩra mĩario ya Wamatangi, Gachagua nĩeranĩire gũtabania mũcemanio wa atongoria othe athure kuma kaunti-inĩ ya Kiambu mũthenya wa rũciũ nĩguo gwetha kĩhonia kĩa njũkanĩro gĩkoretwo ho gatagatĩ ka Wamatangi na atongoria arĩa angĩ kuma kaunti-inĩ ĩyo. We are all serving the people of Kiambu. Zote tulichaguliwa na tikiti ya chama moja. Sasa hii mapigano, siku tulitafuta kura tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunatembea gari moja. I want them to come. Na president ameniambia we cannot let Kiambu go to the dogs. Maya mokĩte rĩrĩ mwaho ũmwe wa arũgamĩrĩri a wodi marutĩte mũkana wa gũtemania ndereti ya kũhagũra Wamatangi thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kiambu, makiuga akoretwo arĩ koigio teragwo ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kaunti ĩyo kũrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere, kuona ona ndarĩ arĩkia kũmba thirikari yake mwaka ũmwe na mĩeri 3 kuma rĩrĩa ehĩtithirio. Tũgĩtigana na icio, arutwo matanyihĩire 900 a kĩrathi gĩa form 4 makambĩrĩria kĩgeranio gĩa KCSE mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa ceceni itanyihĩire 10,600 cia igeranio guothe bũrũri-inĩ. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio, ministry ya gĩthomo ĩkĩnyitanĩra na kanjĩ ya igeranio gũthingatithia mĩtaratara ya ũkinyanĩria wa igeranio ici, arĩ nĩ hamwe na mogarũrũku marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũgirĩrĩria ciĩko cia ũici wa igeranio. Ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 ciũkĩte, arutwo a kĩrathi gĩa form 4 megũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ na igeranio cia mathomo ma chemistry na gĩthũngũ.
Meharĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru na ũgitĩri ũkagacĩrithio thĩinĩ wa ceceni 10,651 cia igeranio o ũndũ ũmwe na containers 567 iria irahũthĩka kũiga igeranio thĩinĩ wa sub-county-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Ministry ya Gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na kanjũ ya igeranio gũkinyanĩria mĩhang'o ĩno mamwe ma mogarũrũku marĩa makinyanĩirio mwaka ũyũ ma njĩra ya kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa igeranio arĩ gũtigithũkanio kwa mathaa ma kũgĩra igeranio cia rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kuma container-inĩ. Akiaria hĩndĩ ya gũtiriha igeranio cia KCPE kiumia kĩhĩtũku, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya igeranio David Jegere nĩ atarĩirie atĩ gũtirĩ na mwanya o wothe wa ciĩko cia ũici wa igeranio ona kana igeria rĩa gũtumũra maratathi ma igeranio mbere ya ihinda. We want to assure our candidates that there is nobody who has access to any of those papers. We know schools or teachers who will be disadvantaged in picking both papers. We can give you a word that we have dealt with that particular challenge that we thought may arise out of picking the examination twice. Arũgamĩrĩri othe a ceceni cia igeranio nĩ matanyĩtwo kũheana ithabu rĩa maabitha arĩa mararũgamĩrĩra igeranio ceceni-inĩ cia igeranio, oho makĩũrio gũtigĩrĩra arutwo othe arĩ hamwe na thukuru-inĩ cia gũkomwo nĩ marĩthũrimagwo o mũthenya mbere ya kwambĩrĩria igeranio. So this time our systems are very efficient. 72% of our candidates are in day schools. The other thing we are urging our teachers and our parents, we are asking them that don't allow our children go to school with mobile phones because it is an offense and it may disadvantage them as they do their examinations. In our boarding schools, we shall make sure that we do adequate fixing, checking to ensure that telephones are not found in our school compound. Igeranio ici ciũkĩte rĩrĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo ĩrarekereirie riboti ĩkonio thuthuria wa kana kwarĩ na ciĩko cia ũici wa kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku, kũrĩa kamĩtĩ ĩno yahithũririe kwarĩ na ciĩko itanyihĩirie 60 cia ũici wa igeranio arĩ hamwe na ũhũthĩri wa nenda ta Signal na Telegraph. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Na kuma gũkũ gwa Kameme TV tukendithĩria ciana icio ciothe itanyihĩire 900 ũhotani makĩambĩrĩria gũikarĩra kĩgeranio kĩao kĩa mũthia gĩa mathomo ma secondary mũthenya wa rũciũ. Na hau nĩho tũkwamba gũthũmũrĩra rĩa mbere, ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTime's inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTime's antenna and satellite signal. With StarTime's inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTime's highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTime's inside Vitron TV is available in all StarTime's branches and dealers countrywide. StarTime's inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwĩroreri mwende o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni, tũthiĩ na mbere na ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa Kameme Matuura-ini.
na nĩ atĩ arĩmi kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangop kaunti-inĩ ya Nyandarua maratara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa irio ciao iria irarĩ mĩgũnda-inĩ yao gũthũkangio nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana mwena ũcio. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ nao maabitha anene ya ministry ya gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ mathing'ĩrĩirio gwetha ceceni ingĩ cia gwĩkĩrwo igeranio cia arutwo a kĩrathi gĩa form 4 iria ikambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, kuona nginya imwe cia thukuru iria ikoretwo kana iria iratanyĩtwo gwĩkĩrwo kĩgeranio gĩkĩ nĩ ihobanĩirio nĩ mũiyũro ũyũ wa maĩ. Mwaura wa Gunya na riboti ĩno. Mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ ĩthiĩte na mbere gũcũngĩrĩria hathara nene na ũthũkangia wa indo nginya gũthamio kwa andũ kuma mĩciĩ-inĩ yao kumana na mĩiyũro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhobanĩria icigo itiganĩte cia bũrũri. Kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩmi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kinangop matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa irio ciao iria irĩ mĩgũnda-inĩ gũthũkangio nĩ maĩ marĩa rĩu marahĩte mĩgũnda-inĩ yao na gũcũngĩrĩria indo ta mboga gũthũkangĩra mĩgũnda-inĩ. Na hata ikiwa kunasemekana hakuna El Nino, hapa kwetu tunaiona kumenyesha for the last 3 days na maji iko kila pahali. Mashamba yetu sasa, chakula zetu zimeanza kuoza na mabarabara zetu sasa zimefungika kabisa na maji. Hii mvua ikiendelea, kwa shamba hakuna kitu tutapata. Kama venye mnaona viazi tayari hiyo imezama, boga ndio hiyo. Mazao ambayo yako kwenye shamba imeanza kuoza, na pia hata wale ambao wako na mazao wanaweza uza pia imeanza kuharibika kwa shamba. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tupate msaada kutoka serikali kuu, kwa sababu sasa hii imepita ile kazi ambayo kaunti inaweza fanya. Ijapokuwa kaunti itafanya ile kitafanya, lakini hii msaada unahitajika kutoka kwa serikali kuu. Ũndũ ũyũ wĩhĩrĩirio nĩ gũkorwo na barabara iria mangĩhũthĩra kumiria mboga ici kana irio ingĩ mĩgũnda-inĩ na kũitwara thoko-inĩ itiragereka, kuona nacio ciarahĩte maĩ na igĩ ikenjeka, ũndũ ũrĩa icũngĩrĩirie kwaga kũgereka. Kama hapa tuko sasa watu wanabebana, kuna shida sana ya drainage kwa sababu unaona watu wamelima kila pahali, wamejenga. Kwa hivyo tunataka surveyor akuja survey hii area, tuone maji naweza pelekwa aina gani, na tuone ni dams gani ambazo hii maji naweza pelekwa huko, ama mito ama kule kwa msitu, kwa sababu saa hii kuko clogged up. Itũra-inĩ ngũrani rĩa Kagera-inĩ wadi-inĩ ya Nyakiona kuo makĩria ma mĩciĩ 200 nĩyo ĩhobanĩirio nĩ mĩiyũro ĩno, gũkũ namba ĩno ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere kuongerereka kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ ao na wagagu mũnene wa kũhobanĩrio marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Boma kama 3,000 imejaa maji. Bahari ni mashamba kidogo kidogo na tuko wengi na iko na familia kubwa. Hapa karibu tuko na shule ya secondary. Hiyo watoto wanasubulika kila asubuhi. Wanatoa viatu, wanaingia kwa maji kila siku, hata sijui kama watasikia hiyo elimu kidogo. Rũhonge-inĩ rwa gĩthomo naruo rũtihonokete mĩiyũro ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha ministry-inĩ ya gĩthomo gwetha ceceni ingĩ ngũrani cia arutwo a kĩrathi gĩa form 4 gwĩkĩra igeranio ciao, kuona imwe cia thukuru mwena ũyũ itiraikarĩka kumana na mũiyũro ũyũ wa maĩ. Ni hofu sana kwa sababu next kuna shule na kesho ni exams. Kwa hivyo hata tumeonelea tutalete buses hapa na magari hapa ya kufanya watoto wabebwe wapelekwe shule kufanya exams. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Tũgĩtigana na icio, kambuni ya Davies and Shatcliffe nĩ nyitanĩire na ikaria Baringo Central nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo na arutani a thukuru wa mũthingi wa Kokwa hĩndĩ ĩrĩa marakĩra iria-inĩ rĩa Baringo na rĩrĩa rĩkoragwo na ing'ang'i nyingĩ. Kambuni ĩno ĩhete cukuru ũyũ boti ĩrĩa ĩrahũthĩra injini kũrĩa aciari marĩgũraga maguta ma kũhũthĩka nĩ boti ĩyo. Nayo bodi ya thukuru ĩno ĩkorwo ĩgĩetha mũndũ ũrĩa ũrĩtwarithagia boti ĩno nĩguo gũtigĩrĩra ciana ici nĩ ciahota gũthiĩ cukuru na kũinũka hatarĩ ũgwati o wothe. Late because parents were to take their children and ensure that they crossed that bridge,
because of the risk of them being attacked by crocodiles and hippos. So there was that delay in starting of school. So I believe that the time for starting lessons will be prompt. They will be starting at the right time. So definitely there will be improvements in terms of performance for the school. And again, the parents must be happy at the moment because now they know that their children are secure. Hapo awali tumekuwa tukipata matatizo kubwa sana wakati watoto wanakuja shule. Mvua ikinyesha mara nyingi kuna maji huwa inafurika kwa bahari na inafunika daraja ambao watoto wamekuwa wakipitia. Kwa sasa tumepata hiyo engine, tuko na uhakika ya kwamba wanafunzi watakuwa wanakuja shule mapema, walimu watakuwa wanakuja shule mapema na pia wanafunzi na walimu watakuwa wanasafiri kwa usalama. Saa hizi tuko na uhakika ya kwamba hakuna chochote ambayo kitafanyika kwa sababu tumepatiwa engine na boti yetu tutakuwa tunatumia wakati ya usafiri. Mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ cia Nyandarua, Laikipia hamwe na kaunti ya Nakuru nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko ĩrĩ ta njĩra ya kũmateithia gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra. Hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ya 300 arĩa mararĩkirie mathomo ma ũrugi na ũramati wa mĩkawa thukuru-inĩ wa Zoari Community College mwena wa Pipeline gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Nakuru. Arutwo aya nĩ maratarirwo kũhũthĩra ũũgĩ wa kothi ciao na njĩra ĩgwete nĩguo kwarahũra mĩtũrĩre yao o hamwe na kũgucĩrĩria arunao arĩa matarĩ na mwĩhoko kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Francis Mwangi wa wĩra na riboti ĩno. Kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ cia kothi cia moko ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa yuthi nĩ kĩahota kwĩgwatĩra mĩeke mĩega ya mathomo thukuru-inĩ ici. Muoroto ta ũyũ nĩguo ũkoretwo na thukuru cia andũ kĩũmbe na kũrĩa yuthi makĩria ma 300 mahumbĩtwo thũmbĩ thutha wa gũtiriha mathomo ma ũrugi na ũramati wa mĩkawa thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Zoari Community College. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Wilson Kĩmotho akiuga kwĩna mĩeke mĩingĩ ya mawĩra sekta-inĩ ya mĩkawa na ũgendi. Ndĩmere metĩkĩre kũrutithia gĩthomo kĩrĩa marĩkia gũthoma wĩra, tondũ kothi yothe ĩngĩthomwo na yage kũrutithio wĩra ĩyo ti kothi. Koguo ĩtuĩkaga kothi nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ. Kĩmotho ongereire na kuga makoretwo marĩ na matanya ma kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũrĩi wa irio itakinyanĩirie ikĩro, na ũguo gĩthomo kĩrĩa makoretwo makĩhe arutwo aya nĩ gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Uge wakĩo kĩhũrwo njeki nĩ mũrunawe Frederick Mwangi. Nĩ mathomithĩtio ũhoro wa kũharĩria irio njega na makĩria nĩ ũndũ wa kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩratũthumbũra mũno. Nĩ ũĩ wega mũno mũtarĩ mũrimũ wa kidney nĩ wongererekete na njĩra nene. Ona mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrehwo nĩ ũndũ wa mĩrĩre mĩũru. Mũndũ ũngĩ nĩ amicire opportunity ya gũthiĩ gũthoma, tugathiĩ mũciari mũtumia mũthuri mũyuthi tukamũtwarĩra ũtungata ũcio tũrongoreirie mũno ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega. Alex Maina mũrũgamĩrĩri mũnene rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa gũcokanĩrĩria indo cia kũguna mũingĩ kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ atũngĩrĩtie mũbango ũyũ na njĩra nene na kũrĩa atarĩirie wĩhotori wao kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ kothi-inĩ ici cia moko. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Michael Gathanwa ũrĩa nĩwe MCA wa wodi ĩno ya Baruk. Skill wathia ambirie kawira ka mukawa ona kana ndiko economy ya family nĩ gũcenjia. Koguo tũrĩ ta county nĩ tũrapartner na Zoari in particular harĩ program ingĩ cigũthiĩ na mbere thĩinĩ wa county ya Nakuru nigetha train as many youth, as many women, as many men as possible nigetha mahote ku improve their skills for better economically empowered population. Arutwo arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga nĩ meharĩirie kũrutithia ũũgĩ wao wĩra nĩguo kũmahotithia kwĩmathĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Tũteithĩkĩte nĩ ũndũ wa mathomo maya ma Zoari nĩ tondũ nĩ tũmenyete kũruga na tukamenya maũndũ maingĩ, nĩ tũmenyete gwĩbanga. Tunafurahia sana kwa Zoari Community kwa mengi ambayo mmetuletea. Nashukuru sana. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Athuri a ndundu ya Njuri Njeke kaunti-inĩ ya Meru nĩ matabanĩtie igongona rĩa gũtheria mũtĩ wa mũgumo ũrĩa wagũire mũthĩ wa gatatũ kũrũmĩrĩra mbura nene.
uyu niguo mugumo wa keri kugwa kwa ihinda ria ciumia igiri. Athuria makiuga giki kiahota gukorwo ari kionereria kia ituika ria utongoria kaunti-ini ya Meru. Ndeto ino ihanikite thiku imwe tu mbere ya bunge ya Senate kwambiriria kwaririria ndereti ya kuhagurwo kwa gavana Kawira Mwangaza wa Meru kuma gituro-ini giake thutha wa rugamiriria wodi ya kaunti ya Meru kuhitukia mutaratara wa kumuhagura. Wainina wakiarie na riboti ino. Hindi ya igongona ria gutherithia muti wa mugumo uria wangũire muthi wa gatatu mwena wa Kinoru tauni-ini ya Meru kurumirira mbura nene. Igongona riri gitabanio ni ndundu ya athuri ya Njuri Ncheke. Uyu niguo muti wa mugumo wa keri kugwa ihinda-ini ria ciumia igiri. Mwandiki munene kiama-ini giki Josephat Murangiri akiuga uyu ni kuonania kuri na ituika ria utongoria kaunti-ini ino. Ni vizuri to cleanse na wakaita wale wanajua mambo ya culture ndio tuje, ama mambo ya utamaduni ndio tuje tufanye ile inaitwa cleansing, na ndio sababu Njuri Ncheke tuko hapa leo. Murangiri augite muti wa mugumo ni uhetwo gitio kinene ni nduriri ciothe, na uguo kugwa kwaguo ni kuonania kuri na undu munene ugwikika. Ti mugumo kianguka unakujia uongozi fulani ama kiongozi fulani, haianguki bure. Kwa hivyo sasa tu Meru tuko na shida. Miti no yeri ya migumo igwite oriri bunge ya Senate itanyitwo kwaririria ndereti igie kwagurwo kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Na uongozi unakuja, na huo uongozi unakuja si ati ni uongozi mugeni kwa Wameru. Mmeona vile tumesosana kwa muda na saa hii hata bado msosano iko. Kwa hivyo ningeomba Senate wale wataona hii kitendo wajue kuna mambo iko na watusaidie, kwa sababu tunataka uongozi na tunataka kiongozi yule atajali maslahi ya Wameru. Muti uyu wa mugumo hindi iria wegwithia na unginyanagia athuri amure ya kiama matabania igongona ria kuutherithia. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Wainaina wakiei. Uko sawa? Na riboti iyo ya gutherio kwa muti wa mugumo kaunti-ini ya Meru niho tugwikirira gaturumo Kameme Matuura-ini hwaini wa umuthi. Ngatho cia mwanya ni undu wa gukorwo unyitanire nani. Njitagwo Njoroge wa Kimani, mwathiri na njira ciikauma wa gaki wa Muthoni. Ugie na hwaini mwega, cemania cia thaa 3 thiini wa mutamburuko wa mohoro. Kameme TV, Muthegi